Crude, abusive and violent language against the media is not the solution, especially when uttered by people of influence. Nĩ ndũmĩrĩri ya Eric Oduor ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya andĩki ya KUJ ũrĩa nĩ mũrũgamo wa ikundi 12 cia andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ makĩorota minista wa wonjoria Moses Kuria nĩ gũcinũra andĩki a mohoro nenda-inĩ na mũkana wa kuga thirikari ya gũkorwo ĩkĩagutangathithia na nyumba ya mohoro ya Nation. Badala ya serikali kushirikiana na vyombo vya habari katika kutafuta suluhu ni vitisho. Mkiangazia taarifa fulani hatutawapatia advertising. Pesa ambazo zinatumiwa katika hii advertising ni pesa za raia, sio pesa za mtu binafsi katika serikali. Mwena-inĩ wake President wa Kenya Editors Guild Zubeda Koome okereire Kuria nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki haha kĩenda President William Ruto kũrekereria ndũmĩrĩri ya gũkũmithia mĩario ya Moses Kuria. Tuwezi kuruhusu kwamba ulimwengu mzima ionekane kwamba Kenya ni nchi ambayo matamshi ya kejeli, matamshi ya kudhalilisha, matusi yanatumiwa na viongozi walio serikalini. Ndio sababu tunamuomba rais aweze kusimama na ambie wa Kenya hadharani na ulimwengu mzima kwamba matamshi ambayo wanayaweka pale endapo ndio msimamo wa serikali, kwa sababu inashusha hadhi ya Kenya na ni kitu ambacho kinastahili kusitishwa. Andĩki matarĩrie kĩgirĩko kĩao kĩa wĩyathi wa gũthinĩkanio ende makauga atĩ matiraguoyohio nĩ mĩario ya ũtongoria thirikari-inĩ ya gũkĩrĩra nyũmba cia mohoro makĩmakuruhania na ũteti wa ithurano hĩtũku makĩranĩra atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia mategwĩtigĩra. The media never took a collective position in support of any specific candidates in the 2022 elections. We call on the government to stop this uncalled for propaganda. As media, we affirm our commitment to discharging our role, including holding this regime to account for the good of Kenyans, as we have done previous regimes since independence. Kũringana na andĩki maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩnegenia nyũmba cia mohoro gũkũ makĩhingira maitho ũgumu ũndũ ũmwe na ungumania ũrĩa ũrathiĩ na mbere honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, rĩu makĩenda President William Ruto gũcokia ciũria 10 ciĩgiĩ ungumania na kũgwandĩra gwa thirikari arĩ hamwe na arĩa manyitĩtwo thuthuria-inĩ wa cukari thumu. Thirikari ĩgwete arĩa makuruhanĩtio na wĩici wa bataraitha ya thaĩrĩra, harĩa ũthuthuria wa ungumania wa wĩici wa neti rũhonge-inĩ rwa KEMSA ũkinyĩte, matarĩrie wĩici wa mamirioni rũhonge-inĩ rwa NHIF, matarĩrie ngayano njethĩ ya birioni 6 cia mbeca cia maguta ma kũrĩa ũma wa ndeto mũtitũ-inĩ wa Shakahola, gĩtũmi gĩa thirikari kũingĩra rũhonge rwa mĩgũnda NLC, makinya marĩa matacũkĩirio borithi arĩa matharĩkĩire andĩki a mohoro mĩrũrũngano-inĩ ya Azimio, gĩtũmi gĩa thirikari kũheana mĩkana kũrĩ nyũmba cia mohoro na mũthia thirikari ĩtige gũkuruhania andĩki a mohoro na ũteti wa mwaka mũhetũku. Serikali pia tueleze ya kwamba uchunguzi dhidi ya wale watu waliokuwa wanavamia waandishi wa habari wakati walikuwa na maandamano, uchunguzi umefika wapi na hatua gani imechukuliwa? Kũringana na ndari cia kĩmabũrũri, kũringana na ũrĩa mabũrũri mahete gĩtĩo andĩki a mohoro, bũrũri wa Kenya umĩte namba 69 mwaka mũthiru ĩgakinya namba 116 mwaka ũyũ gatagatĩ ka mabũrũri 200. Mĩario ĩno ya Minister Kuria kĩoneka ya gũterũkia rekodi ĩno njũru. Hiyo inasemaje kwa ulimwengu? Kwa sababu kuna watu ambao wanataka kuja kuwekeza katika taifa la Kenya. Watawekeza vipi katika taifa ambalo haliwapi wanahabari ambao ni jicho la mwananchi uhuru wa kutekeleza kazi yao? Handũ-inĩ ha Wega TV njĩtagwo Kamau wa Githĩnji. Hatuna uadui wote. Kazi yetu sio kupigana na serikali.